Gado cia mwanya ni gucoka na ndireho kana urathie na mbere wega mwini wa nyimbo cia gutwara andu matuini Mary Lincon ni atumira nenda ciake cia ukinyaniria kumburania kiundu kiritu arakorwo akigerera muturire-ini wake kiundu aiga aige ni makeragira mwini uyu ndanatarĩria kinyi mauritu maria arakigerera no ni akorwo agitumira ciugo nditu muno ciugo cia maithori arumiriri ake makorwo magitikirania nake Mary Lincon arauga riria mundu auma thino nirio andu mariraga na makarira muno makienda acoke akiuga no riria mundu ari muoyo mationaga mena bata na mundu ucio agacoka agathie na mbere gutariria kiuga kana akiuria kai maundu magithiaga na mbere ata we don't know kana Mary Lincon akwandikaga ndumiriri ino akierekeria kuri mundu specific no ni akorwo akirekereria ndu meredi yonekana enoritu muinge muno akiuga when you die people cry and beg for you to come back but when you are here they don't even show they care about you kai guthiaga atiama ni ndeto muini wa nyimbo cia kugocha wa theru Mary Lincon akoro akirekereria na njira ya nenda ciake cia ukinyaniria ndio kana we ni wetekerania na ndumiriri yake make sure no turn on your notification or subscribe ni go ahead show the twikia video gakorori wa mbere gukinyiru. Thank you for watching. Tushamanie in our next one.